Ngatho cia mwanya mũno eroreri arĩa othe mũranjĩrorera o kũndũ guothe mũrĩ. Niĩ njĩtagwo Dennis Njũgũna tondũ nĩ ndacenjirie rĩtwa Cũkũra ya Nairobi. Rĩu njĩtagwo Dennis Njũgũna ũrĩa warĩ Cũkũra ya Nairobi. Nĩ ndĩrakenera mwathani nĩ tondũ wa gũkorwo anjigĩte wega na akanjiga na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndoka haha nĩgetha ndĩmwĩtĩre igongona rĩakwa rĩrĩa ngoretwo harĩirie kwa ihinda iraya, ihinda inene ngoretwo ngĩrĩ advertise. Rĩu nĩ mweri wa gatatũ wathira kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie kũ advertise igongona rĩrĩ rĩa launching. Ndĩrenda kũrugũria nyĩmbo ciakwa ciothe no title ya nyĩmbo ciakwa ngarwandĩka nĩ mbara yakwa na caitani tondũ nĩruo rwamenyekanire mũno makĩria. Na nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ tondũ inyuĩ mũnyendete na inyuĩ mwendete ũini wakwa, inyuothe mũni supportaga na njĩra o yothe, o kũrĩa guothe mũkoragwo arĩa mwĩ Kenya na nja ya bũrũri. Nĩngwenda kũmwĩtĩra igongona tondũ rĩgakorwo gũkũ Blue Springs mweri 22 nĩ Sunday ĩno ĩroka na inyuothe mũngĩkanoka nĩngakena. Mũndũ wothe agoka aigue e mũciĩ, mũini o wothe, upcomings, comedians, mũndũ o wothe ona arĩa makoragwo kũrĩa TV-inĩ, Ngai akamũrathima na Ngai akamũhotithia gũka na igongona rĩkambĩrĩria kuma thaa 7 na Ngai amũrathime atarĩ na ndirĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩngoretwo ndĩna kĩeha mũno. Ah, hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩko tondũ akoretwo arĩ mũrata wakwa kwa ihinda iraya mũno na Mũhĩko ngĩaria ndũmĩrĩri ya mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩko, Mũhĩko ananyandĩkĩra rwĩmbo na anakorwo e backup wa nyĩmbo ciakwa. Ũngĩthikĩrĩria nyĩmbo ciakwa cia nahau gabere, Mũhĩko anani backup. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndĩraiguire ndũmĩrĩri atĩ Mũhĩko nĩ ahurũkĩte, nĩ ndaiguire ndĩna kĩeha kĩnene mũno na makĩria ma ũguo mũmenye atĩ Mũhĩko hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie gwetha ageni arĩa magatuĩka ageni event-inĩ yakwa, Mũhĩko ararĩ ũmwe wa andũ acio na nĩwe warĩ wa kerĩ kwandĩka ibuku-inĩ atĩ agakorwo arĩ mũgeni wakwa. Koguo nĩ ndĩratũma ndũmĩrĩri ya macakaya mũno kũrĩ andũ a bamĩrĩ na kũrĩ arata na kũrĩ aini othe. Na niĩ ndĩna kĩeha mũno na ngoro yakwa ngaigua ndĩna kĩeha mũno na Ngai amũrathime atarĩ na ndirĩ. Thank you so very much. Cũkũra no tũkũrie atĩrĩrĩ, wauga mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩko anakũthaka rwĩmbo nyĩmbo-inĩ ciaku. Ĩĩ, anakorwo Rwĩmbo ta rũrĩkũ rũrĩa athakĩte? He rwĩmbo rwĩtagwo Bũrũri Mũthaka na hena rũngĩ rwĩtagwo Nyita Maya Merĩ iria ndainĩte tene tiga rũrũ ndĩracokereirie oro rĩu anakorwo e backup wa nyĩmbo icio. Ĩĩ. Any other question? Thiritũ yaku na mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩko rĩ, yarĩ thiritũ ĩhana atĩa? Okay, mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩko rĩ, ndamũmenyire o gatene o hĩndĩ ndarĩ kĩara-inĩ mena kanda yetagwo Njaũ wa Haraka. Na hĩndĩ ĩrĩa ndabataraga ũteithio mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩko, he handũ andeithirie na he handũ anyitĩrĩire mũno mũno nĩgetha mahinda macio tondũ nĩ mahinda ma gatene kidogo nĩgetha atuĩke backup wa nyĩmbo ciakwa. Mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩko anangũrĩra nginya nguo, ona ti rĩmwe anangũrĩra nginya gĩa kũrĩa. Koguo wega wa mũndũ ũcio ndingĩhota kũũtara, no ndĩna kĩeha, no Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na kũhe ũkirĩrĩria na Ngai amũrathime. Mũhĩko rĩ, nĩ tũrakoretwo tũkiuga tũkĩigua auga atĩrĩrĩ, harĩa interview-inĩ ya Alasi, nĩ augĩte we angĩenda kũririkanwo na gũteithia mũini, na akona mũini nĩ aneneha. Rĩu hau ũkinyĩte Cokora rĩ, no uge hihi Mũhĩko nĩ atakĩte part nene ya how success yaku ya wĩini? Ĩĩ biũ tondũ rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩko rĩ, ona angĩateithirie mũndũ, akwĩraga ndũgatinde ũkĩra mũndũ nĩ amũteithia. Tondũ Mũhĩko anandeithia na arũgama naniĩ, no ndarĩ etĩkĩra njĩre andũ atĩ nĩ andũgamĩte naniĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa. Koguo nĩ mũndũ ũragũteithia na agacoka agakira na ndatinda na ndũkaigua akĩra mũndũ atĩ nĩ ndateithirie mũndũ fulani ta ũrĩa andũ angĩ matindaga makiuga. Aragia, agagũteithia na agakirĩra ũhoro ũcio. He ũndũ Mũhĩko akoretwo akĩgweta atĩ rĩrĩa agũtungĩra andũ nyĩmbo, ũkoraga mũndũ nĩ akorwo nĩ aina no ndarenda kũ appreciate kana kuga nĩ andĩkĩirwo rwĩmbo rũu nĩ mũndũ fulani. Ũndũ ũcio ũngĩkorwo ũkĩwoerera na njĩra ĩrĩkũ? Okay, ndingĩwoya na ũndũ ona ũmwe, no niĩ tondũ Mũhĩko ndarĩ anyandĩkĩra, nĩ kũ back up ekagĩra back up nyĩmbo ciakwa, na ona tondũ anjĩkagĩra back up nĩ nda appreciate aga mũno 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 makĩria, na nĩ nderaga andũ angĩ ũngĩenda gwĩkĩrwo back up no ũrie Mũhĩko, tondũ Mũhĩko nĩ ekaga back up wega mũno na ekĩte nyĩmbo nyingĩ. Yeah. No ũmenye nĩkĩ kĩragĩire rĩngĩ Mũhĩko? Eh? Nĩũramenya nĩkĩ kĩrathire na mbere? Agakorwo akĩgũra. Okay, rĩu niĩ rĩ, kĩrĩa kĩrarĩire Mũhĩko rĩ, ndingĩhota kũmenya, no nĩ ndĩrabuatire post ya mũndũ ũrĩa ũrapostĩte, arauga aranyitirwo nĩ mũrimũ wa hi na hi, na koguo Mũhĩko ũrĩa njũĩ rĩ, na ihinda rĩrĩa ndĩrakoretwo ndaria nake rĩ, ndirakoretwo Mũhĩko e mũrwaru aca. Yeah. Mũthenya wa Sunday nĩguo wĩna event yaku ya launching. Hihi no ũtwĩre nĩ aini arĩkũ ũratarajia kana nĩ arĩkũ invitĩte mũthenya wa Sunday? Okay, aini njĩtĩte aingĩ, although ndigũtinda ngĩmagweta, nĩ njĩtĩte aini aingĩ o biũ, upcomings, ona aini arĩa moĩkaine, ona comedians, nĩ ndĩmetĩte, although ndigũtinda ngĩgweta mũndũ. Ĩĩ. Njũgũna ũkoragwo wĩ mũndũ wendete kwĩrutĩra maũndũ-inĩ ma andũ na Sunday wĩna event yaku ĩrĩa ũratarajia andũ nĩ magagũ-support okorwo tondũ wanamanyitĩrĩra na njĩra nene. Ũngĩũka ũkore gũtirĩ na wĩrutĩri ũcio ngoro-inĩ yaku, ũngĩkorwo ũkĩoera ũndũ ũcio na njĩra ĩrĩkũ? Ah, ũndũ ũcio naguo ndũngĩmakia. Ah, andũ kwaga gũka, ũndũ ũcio ndũngĩkorwo wĩ hahũ nene harĩ niĩ, tondũ niĩ ndiĩrutagĩra nĩgetha andũ makerutĩra mwena-inĩ wakwa. Niĩ ndĩrutagĩra tondũ nĩ ndĩ ngoro ya gũteithia, na niĩ nĩ thiaga igongona nginya itarĩ kĩndũ, o mũndũ ũcio one ndarĩ na wendi wa gũka, no ndiarĩ kĩndũ gĩa kũmũhe. Koguo ona ingĩkora atĩ ũrĩa ndĩreciria andũ nĩ magoka mage gũkorwo mokĩte, ndingĩmaka, tondũ nĩ njũĩ Ngai ena gĩtũmi, na Ngai ũcio woete kĩheo gĩkĩ nĩwe ũngĩtũma andũ moke na mage gũka, yeah. Expectations ciaku nĩ irĩkũ sana? We wanjaria na gĩthũngũ ndingĩmenya nĩ atĩa ũguo. Anyway, ndiathoma. Matanya maku nĩ marĩkũ megiĩ mũthenya wa Sunday? Matanya makwa ma Sunday macio nĩ maũndũ ma Ngai, tondũ maũndũ mahithe na maũndũ itoĩ na mũthenya ũtarĩ ũrakĩa rĩ, macio ndigagĩra Ngai. Ĩĩ. Kũringana na ũrĩa tũĩ cũkũra rĩ, ũĩ cũkũra nĩ mũndũ athiĩ gwĩka atĩrĩ, athiĩ gũteithania rĩ, nĩ ateithanagia, no aga gũteithio rĩ, akambia ningĩ gũka na gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, akĩambia gũkorwo kĩndũ kĩrĩa kĩigua andũ makiuga nĩ gũtuthũka. Ĩ hihi Njũgũna nĩ agĩcenjetie kana arĩ o harĩa andũ magoka event yaku ningĩ mage gũka event yaku, tuge magoka event yaku ningĩ ũcoke ũthiĩ wambie kũrumana? Aca, niĩ gũcenjia nĩ ndacenjirie. Ona andũ arĩa manũmagĩrĩra kũrĩa social media nĩ monaga niĩ nĩ ndatigire irumi na ngĩtuĩka mũndũ mwega na ngĩtĩkĩra kũgarũrũka, tondũ thĩinĩ wa irumi iria ndarumanaga na maũndũ marĩa ndekaga matarĩ mega, andũ arĩa ndatindaga ngĩcambia, harĩ o gĩthomo kĩrĩa ndathomire na mahinda macio kana na maũndũ macio, na nĩkĩo gĩatũmire njenjie na ngarũrũke. Na andũ arĩa manjarĩirie, especially mũno Karangũ wa Mũraya na mũtungatĩri wĩho wĩtagwo Mwangi Zakayo, ndĩmacokagĩria ngatho mũno, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa monire nĩ kũra ndĩrora njĩra na makĩona njĩra ĩrĩa ngerete ti njega. Tondũ niĩ harĩ ũndũ ũmwe njugaga, matukũ marĩa ndĩrarumanaga na ngari ya ũru rĩ, andũ nĩ mabatiĩ mamenye atĩ niĩ matukũ marĩa njikarĩte na mami marĩ matukũ manini mũno, matukũ marĩa ndabatiĩ gũbundithio mĩtugo ĩrĩa mĩega. Rĩu niĩ ndaikarire kĩara-inĩ matukũ marĩa maingĩ mũno. Rĩu niĩ maũndũ marĩa ndathomire kĩara-inĩ, ndamenyire kũrumana, gũtunyana, kwaga ũkirĩrĩria, kũrũa mbara. Koguo maũndũ macio ona ndauma kũrĩa kĩara-inĩ, ti kuga atĩ nĩ ndamatigire, makoragwo mahana ta bangi. Bangi ndũngĩhota kũmĩtiga oro ũguo, no ũtigire kahora kahora. Na niĩ ndionete mũndũ ona ũmwe wa kũnjĩra ũũ wĩkaga ti wega, ũũ wĩkaga nĩ wega. Koguo na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarumanaga rĩ, ma-supporters akwa mararĩ aingĩ mũno: rumana biũ, ĩ marĩrie ũguo, kwanja ruma ng'ania, mwĩre ng'ania, mũrume ngui, mwĩte ũrĩa ũkamwĩta. Ũguo nĩguo kũrahanaga. No hĩndĩ ndĩragĩire andũ erĩ atatũ a kũnjĩra we nĩ ũrĩte njĩra, kuma hĩndĩ ĩyo na Ngai nĩ ahingũrĩte njĩra ya Hena hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua wa Iratũ arehire ũhoro wa magongona marĩa marekwo na aini, mũkoneka ta mũreka almost the same thing. Ĩ hihi hena ũndũ ũbangĩte different na ũrĩa tũmenyerete launching cia aini, kana onawe ũgũthiĩ na raini ĩyo magĩthiaga nayo? Okay, ũhoro wĩgiĩ launch rĩ, ndingĩwaria mũno tondũ this is my first time gũkorwo ngĩka launching, kũrugũria nyĩmbo rĩa ciakwa nĩ ihinda rĩa mbere. Although Kĩnyua wa Iratũ aririe akiuga atĩ ihinda nĩ rĩgũkinya ũhoro wa launch ũthire, na nĩma ihinda nĩ rĩgũkinya, no ihinda rĩakinya rĩ, gũtirĩ mũndũ wĩragwo. Ihinda rĩkinyaga na rĩgebanga rĩo rĩene na andũ magebanga. Ta rĩu he hĩndĩ twahũthagĩra kaseti mahinda macio ma tene. Hĩndĩ ĩrĩa kaseti ciathirire, andũ matiĩrirwo mahũthĩre CD. CD, kĩhinda gĩa CD gĩoka gĩathira, andũ matiĩrirwo matige kũhũthĩra CD, mambĩrĩrie kũhũthĩra USB, tondũ ihinda nĩ gũka rĩũkaga rĩrehete. No ta ũrĩa we ũtangĩhota kũrũgamia mĩaka yaku, uge atĩ ngũrũgama haha mĩaka atĩ ĩtũre ĩrũgamĩte hau ũguo, ndũngĩhota kũmĩrũgamia. Ũguo no taguo mahinda, ona mũndũ atarĩtie, mahinda no mathiaga mathiĩte metwarĩte ũrĩa mabatiĩ. Na launching angĩkorwo nĩ igũthira, Ngai nĩwe kũrehe ũndũ ũngĩ, tondũ ona rĩu thaa ici andũ marerorera YouTube-inĩ, YouTube-inĩ ũguo ũguo, ona YouTube cigũka ithire, gũke ũndũ ũngĩ kahora kahora. Ũguo nĩguo maũndũ mathiaga mahana, yeah. Tarĩria wega nĩkĩ kĩratũmire wende gũcenjia rĩtwa rĩaku kuma gwĩ Cũkũra Nairobi to Dennis Njũgũna? Okay, kĩrĩa kĩratũmire nyende gũcenjia rĩtwa rĩakwa rĩ, nĩ kũmenya atĩ ndĩĩtaga Cũkũra ya Nairobi. Ona mũndũ ũngĩ ũtarĩ wanjigua athiĩ athikĩrĩrie rĩtwa rĩu Cũkũra ya Nairobi, at least nĩ kuga mũndũ ũcio atũraga o kĩara-inĩ. Na ningĩ harĩ maũndũ ma Bibilia-inĩ kũrĩa andũ macenjeirio rĩtwa na mũtũrĩre wao ũgĩcenjia biũ, na hĩndĩ ĩrĩa metagwo marĩtwa macio metagwo rĩ, marĩ na thĩna mũingĩ mũno. Koguo kĩrĩa kĩratũmire niĩ nyende gũcenjia rĩtwa rĩakwa, ndaugire ngwĩta Dennis Njũgũna ũrĩa warĩ Cũkũra ya Nairobi, nĩgetha nduĩke testimony kũrĩ andũ aingĩ. Andũ maigua ũrĩa warĩ Cũkũra ya Nairobi makona nĩ ma mwanake ũyũ nĩ mũndũ ũrutĩtwo handũ haraya mũno nĩ Ngai, na nĩkĩo kĩratũmire njenjie rĩtwa rĩakwa, yeah. Yes, tũgĩthiĩ na mbere, no tũhutĩrie rĩngĩ rwĩmbo rũrĩa wakorwo ũkĩlaunch mũthenya wa Sunday na icio ingĩ. Mbara yakwa na Caitani yambĩrĩirie ndahonoka. O hĩndĩ ĩrĩa ndaimbũrire atĩ nĩwe Ngai wa ma. Ngai ndiũĩ ngũkwĩra atĩa, ona ndiũĩ ingĩkũhe kĩ, nĩguo ngoro yaku ĩkene, no ngũgocithirie Baba. Hĩndĩ ĩrĩa ngũmarĩkirie na niĩ, ndiarĩ hinya wathirĩte wothe, ndĩciragia ngauma kuno tonga, kumbe gwake gũtirĩ kĩguni. No rĩrĩa ndacokire gwa baba, ngĩera ngĩmwĩra baba pole, hĩndĩ ĩyo noguo maũndũ makwa marĩa morĩte Ngai anjokeirie. Nyita maya merĩ ũinũkĩrie mami na wĩre mami ndĩũkuo, na ngĩkũria ndĩkũ, mwĩre ndĩ Nairobi nĩ njagĩte wa gwĩka, no mwĩre mathĩna manjakanĩire mũno ndĩrarigwo ngwĩka atĩa, no mwĩre mathĩna manjakanĩire mũno ndĩrarigwo ngwĩka atĩa. He mũndũ ũngĩkuona akũmenetwo na gũtirĩ kĩndũ mũretania nake, ti wa mbarĩ cianyu, ti wa iruka cianyu, mũngĩgacemania ta mwĩre ciugo ici, niĩ ndĩ wa Jesũ na nĩkĩo thurĩtwo, na niĩ ndathurirwo o ndĩ o nda ya maitũ, na gũtirĩ mũndũ ũkanduta gwake, ĩno nĩ thakame ĩrĩa yathogorirwo. Mũhunjia waheirwo kanitha nĩ Ngai, nĩguo arĩa atengerie moragĩre gwaku. Ngai akũrathima kanitha ũkĩiyũra, ũkĩgarũrũka ũgĩtuĩka biacara. Ũyũ ma nĩ ũrathi, nderwo ndĩ ũkinyie, na nderwo ndĩmwĩre atĩ mwĩmenyerere, na ngĩkinyia ũrathi ũyũ ndigetigĩre, waya gũkoneko mũkagarũrũka. Haya, cokora kwĩna mafans maku matakahota gũka igongona rĩu rĩaku. Ĩ hihi magakinyĩrĩrwo atĩa na igongona rĩu arĩa mangĩenda kuona ũrĩa kũhana? Okay, igongona rĩakwa nĩ rĩgakorwo live, na rĩgakorwo live page-inĩ cia andũ aingĩ, na especially nginya gwakwa nĩ rĩgakorwo live, gwa Kezia ĩgakorwo kuo, na kwa Maxwell ĩgakorwo kuo live, koguo magatwĩrorera kũndũ kũu. Njũgũna nĩ ũkoretwo ũgĩtunga nyĩmbo nyingĩ, ũkoragwo ũkĩguũrĩrio nyĩmbo icio na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ? Okay, niĩ rĩ, kũringana na ũrĩa Ngai aheaga nyĩmbo ciakwa rĩ, ndirĩ ndarota na rwĩmbo, no Ngai aheaga rwĩmbo na ihinda. Ta rĩu no ngorwo ndĩ ngari-inĩ ũguo, ngerie gwĩciria ũhoro wa maũndũ marĩa hĩtũkĩire. Ndageria gwĩciria maũndũ marĩa hĩtũkĩire, ndunge rwĩmbo rũtarĩ rwakwa, no rwa mũndũ ũngĩ ũhĩtũkĩire ihinda ta rĩu, mũndũ wakinyire mũico na mũndũ weyũragire. Koguo Ngai aheaga rwĩmbo na ihinda ũrĩa kũhana. No njemanie na mũtino harĩa, nyambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa mũndũ ũcio wakua, ndĩcirie ũhoro wa mũndũ ũcio watigwo. Ũguo nĩguo Ngai aheaga nyĩmbo niĩ. Ĩĩ. Thĩ ĩno tũrĩ ehĩtũkĩri ithuothe, ndũĩ ihinda rĩaku rĩgakinya rĩ, ũngĩenda andũ makũririkane nĩ ũndũ ũrĩkũ waneka special ũrĩa ũngĩenda, toguo tũraririkana mũndũ ũgwĩtwo ũngĩenda ũririkane na njĩra ĩrĩkũ? Okay, nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkĩririkanagwo naguo rĩ, although niĩ nĩ ngũgĩtũra tũra. Ĩĩ, niĩ nĩ ngũtũra tũra, no ũndũ ũrĩa ingĩenda kũririkanwo naguo mũno makĩria rĩ, nĩ kũinaga nyĩmbo cia ma na kwenda kwaria ũhoro ũrĩa wa ma na kwaga gwĩtigĩra. Na kwaga gwĩtigĩra ũndũ ona ũmwe, okorwo nĩ kũina, ũkaina kĩrĩa Ngai witũ akũhete. No menya ta rĩu aini aingĩ rĩ, na ndikwenda kũingĩrĩra aini rĩ, kwĩ andũ maheagwo ndũmĩrĩri nĩ Ngai, o mũndũ rĩ, akamĩcenjia, akamĩina ũrĩa ĩtagĩrĩire. Nĩkĩo ũiguaga sometimes he mũndũ wa piki acoka ariganĩrwo oro rĩmwe, na mũndũ ũcio onake kana aina rwĩmbo rũngĩ rũtimenyekaga. Koguo ũngĩrũmĩrĩra njĩra ĩrĩa ĩ ya ma, niĩ ingĩenda kũririkanagwo na kwaragia ũhoro ũrĩa wa ma, na kwaragia biũ itegwĩtigĩra ndeto ĩrĩa ya ma, na gũteithia andũ harĩa niĩ ingĩhotithio nĩ Ngai. Ĩĩ. Igongona rĩaku rĩgekĩrwo kũ na rĩkambia thaa cigana? Okay, igongona rĩakwa rĩkambĩrĩria thaa 7:30 kũrĩa Blue Springs. Blue Springs ĩkoragwo harĩa Thika Road. Wakinya hau Thika Road, nĩ ũkuona rũbaũ rũnene rwandĩkĩtwo Blue Springs, ũkorwo kũu, huko nyumbani. Wĩna muoroto wa gũkorwo ũkĩnyitĩrĩra andũ aya upcoming kana he mũndũ wana support ũngĩenda gũtwĩra? Okay, ũcio na ti muoroto, nĩ ũndũ ũkoragwo thĩinĩ wakwa, na makĩria mũno ũndũ ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wakwa nĩ gũteithia cũkũra. Andũ arĩa makoragwo kĩara-inĩ, tondũ ciana nyingĩ ikoragwo street-inĩ rĩ, Kũrĩ andũ mathire kũu nĩ kwaga mũndũ wa kũmateithia, na nĩ kũrĩ mathiaga kũu nĩ tondũ wa ũtũrĩka, no aingĩ ao 99% mathiaga ũcũkũra-inĩ nĩ tondũ wa mathĩna. Ta rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ cũkũra nĩ ndekagwo matharaũ mũno nĩ andũ, na irio iria ndarĩaga ũgakora atĩ mũndũ auma mũkawa-inĩ nĩ kũrĩa ekũrĩaga o hĩndĩ etie irio, no ahũrĩrwo thimũ nĩ boss erwo acoke wĩra-inĩ, irio iria auma nacio ndanakua, o ũrĩa acitogothania nginya na manyamũ egũikĩtie gũkũ manua amaruta nginya mahĩndĩ amaikia hau, irio icio ndoyaga ngarĩa. Nĩ ndathiaga ngakora irio cia wiki ng'ima handũ itetwo ciĩna nginya igunyũ ngarĩa, tondũ nĩ ndakinyĩte mũico na ndiarĩ na mwĩhoko. Rĩu ũndũ ũcio tondũ nĩ ũrurumũkaga thĩinĩ wa ngoro yakwa rĩ, nĩ ũtũmaga ndĩcirie mũno ũhoro wa andũ arĩa mateciragio. Kĩheo gĩkĩ ngoragwo nakĩo rĩ, kĩarĩ o kũrĩa kĩara-inĩ. Ũguo nĩ kuga kũrĩ na andũ aingĩ mũno mũno kũrĩa mangiuma kuo na moke maragie ũhoro ũrĩa wa ma na matungatĩre Ngai matarĩ na itherũ. O mũndũ kũrĩa arĩ o kĩheo kĩrĩa akoragwo nakĩo. Ta rĩu arĩa anake ndarutire kĩara-inĩ, na niĩ maita maingĩ ũkoraga ndaruta anake rĩ, ndithiaga gũcagũra mũndũ ũrĩa ndĩraruta. Niĩ thiaga o harĩa ndagũkora ngeka atĩa, ngagũteithia. Ta rĩu he mwanake ndarutire wĩtagwo Kuria wa Ene. Mwanake ũcio ndĩramũruta kĩara-inĩ, thutha wa ihinda rĩigana ũna mwanake ũcio akĩhota kũrunga nyĩmbo ciake. Ũgĩkora thaa ici atĩ nĩ araina, nĩ arakenera ũndũ ũcio na nĩ ararĩra nyĩmbo ciake. Koguo nĩ kuga kũrĩa kĩara-inĩ rĩ, andũ arĩa mateciragio, andũ arĩa mekagwo matharaũ, andũ acio monekaga mena thĩna, no moke gũtuĩka kĩndũ mũtũrĩre-inĩ. Koguo andũ acio nĩo ndĩciragia mũno, na Ngai angĩkanandathima ona ahe ũtonga mũingĩ, andũ acio nĩo ngamba gũcugurĩkĩra. Mũthenya wa Sunday rĩ, igongona-inĩ rĩaku nĩ gũgakorwo na andũ makiumĩte different places. Hihi wĩna namba ĩrĩa mũndũ angĩhũthĩra kũhũra eretherwo location kana atarĩrio ũrĩa egũka? Ĩĩ namba ndĩ nayo, ũngĩenda kũhũrĩra thimũ nĩ tondũ andũ arĩa makauma kũndũ kũraihu na andũ arĩa hihi matoĩ Blue Springs harĩa ĩkoragwo, na nĩ ngũmũhe namba yakwa. Nĩ 0741 221 804. 0741 221 804. Na namba o ĩyo, angĩkorwo no menya ndũkahota gũka igongona, namba o ĩyo no ũni support nayo na njĩra o yothe ũngĩenda kũni support nayo. Na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũkĩrĩkĩrĩria Njũgũna, nĩ ũrĩ wakinya handũ ũkĩigua ta ũgũkua ngoro wĩ thabarĩ-inĩ ĩno ya ũini? Ĩĩ. Niĩ ũhoro wa thabarĩ ĩno ya ũini rĩ, ona to ũhoro na gũkua ngoro, niĩ kwĩ hĩndĩ ndanĩkĩtwo no ndikuga nũ wanyanĩkire, na ndirakĩrega ndarĩ mũhĩtia, no ũrĩa wanyanĩkire rĩ, akĩrĩ o ũmwe wa andũ arĩa tũgĩtwaranaga nao. Na hĩndĩ ĩrĩa anyanĩkire ndathiĩ kũina kũndũ rĩ, na ũrĩa twĩhakaga rĩ, ũgakora andũ nĩ marenda kũhũra na mahiga nĩ tondũ wa scandal ĩrĩa ndanyitirwo nayo ya maũndũ marĩa ndekĩte. Na ihinda rĩu ũgĩkora nginya mwene nyũmba wa kũrĩa ndaikaraga rĩ, akinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo tondũ nginya nyũmba ndiarĩhaga rĩ, ndiarĩ na rent koguo nĩ ndeyaragia rĩ, agĩkinya handũ akĩhingĩra nyũmba, arata arĩa ndarĩ nao othe makĩndiga. Ona aciari akwa matiendaga kũigua rũgano rwakwa. Hĩndĩ ĩyo mahinda macio tondũ ndathiaga kũina kũndũ kũrĩa ndonaga mbia ngaga kuona, ndiathiaga wĩra tondũ ndetigagĩra hihi ndikoragwo. He handũ ndakinyire mũthia biũ ngĩona haha rĩu niĩ no ndĩyũragire. Na ngĩgũra mũkwa, ngĩcoka ngĩgũra ndawa, ngiuma hau ngĩteng'era kũndũ gũgwĩtwo Keno. Ndaingĩrire ngari ngĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Keno. Ũthiĩte Keno biũ na barabara ĩyo ya gũthiĩ na kũu Mwea, he njĩra ĩkoragwo ĩingĩrĩte na gũkũ mũtitũ-inĩ mwena wa right. Ngĩingĩra na kũu ngĩthiĩ kũndũ mũtitũ-inĩ, na ngiuga kũu nĩkuo ngwĩninĩra, kũu nĩkuo ngwĩyũragĩra. No itanamba kwĩyũraga, ndĩrambire ngĩ post ngiuga niĩ nĩndakinya mũico, nĩndĩrenda kwĩyũraga, niĩ ndikwenda ũhoro wa gũkũ thĩ, gũkũ thĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Na nĩ hĩndĩ ĩrĩa itainĩte mbara yakwa na caitani, rĩu nĩ kĩhinda kĩu. Ngĩkinya mũico rĩu ngĩona rĩu haha no nyuire ndawa. Nĩ kwagĩire na mũndũ ũmwe wahũrĩire mũhunjia warĩ mũkũrinũ. Na hĩndĩ mũhunjia ũcio ahũrĩire akĩndarĩria, akĩndarĩria, mũhunjia ũcio atirakaga kũrĩa ndĩ, okire nginya kũrĩa ndĩ tondũ arĩ o gĩthii. Na hĩndĩ akorire ũguo akĩnjarĩria mũno, akĩhoera nginya ngiuma mũtitũ-inĩ. No ndauma mũtitũ-inĩ rĩ, mũhunjia ũcio ndandwarire gwake. Athire akĩndiga handũ atĩ tondũ nĩ ahe mwĩhoko. Harĩa andiganirie rĩu, rĩu ningĩ meciria magĩũka mũno, ngĩtukanĩrwo mũno makĩria. Ngĩona rĩu no ndĩyũragire kaba gũkua. Ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Igegania. Handũ harĩ na tũmĩtĩ, hena mũnanda ũikarĩte hau ihinda inene mũno, mũnanda mũkũrũ. Ngĩthiĩ hau ngĩikara hau. Na hĩndĩ ndaikarire hau ngĩona nĩ wega haha rĩu ndĩcurie, ngĩambia kwaria na Ngai tondũ ndaikarire hau ngĩaria na Ngai mathaa hakuhĩ matatũ. Ngĩra Ngai tondũ njiguaga we atĩ andũ makua, atĩ meyũraga, moka gwaku atĩ atĩ matiũkaga gwaku mathiaga mathiĩte kwa ngoma. Ngai ũreke niĩ ndeyũraga thaa ici, ũreke njũkĩte gwaku, njũke njũkĩte gwaku tondũ nĩ ũĩ niĩ ndĩreyũraga nĩ tondũ wa mathĩna na ũrĩa ndĩrateng'erio nĩ thĩ. Na mũndũ wa Ngai niĩ nĩ ndecuririe. Ngĩikara hau ngĩikara ndagĩka ta ithano ngĩigua ta ngũthiĩ kĩoro kĩnene, ngĩigua ta ngwĩthugumĩra. Maũndũ makĩritũha ĩ. Rĩu hau nĩho nyitĩte mũkwa ũcio Ngai ambĩrĩirie kũnjarĩria. Ngai anjarĩirie ndĩitĩte ũguo nyitĩte mũkwa ũguo. Ngai akĩnjarĩria akĩnjĩra atĩ we mbara yaku nĩ caitani yambĩrĩirie wahonoka. Mũndũ wa Ngai ndarekirie mũkwa ũcio, ndarũgire igũrũ njikarĩte thĩ ũguo. Hau nĩho ndandĩkĩire rwĩmbo rũu rwa mbara yakwa nĩ caitani tondũ nĩ ndĩ ndakinya mũico, ndanakinya mũthia ona thabarĩ-inĩ ĩno ya ũini. Na thabarĩ ĩno ya ũini ũmenye ti andũ othe metĩtwo, koguo o mũndũ rĩ arĩ o gĩtũmi gĩake. Thabarĩ ĩno ya ũini ĩhana thabarĩ ya muoyo. Ĩ, ti andũ othe mathiaga kũrĩa muoyo ũrathiĩ. Kũrĩ andũ makoragwo thabarĩ-inĩ ya muoyo no ti muoyo marateng'eria. O mateng'eretie maũndũ ma thĩ. Mathomaga rĩtwa rĩao na ũkimbo. Ũguo no taguo ndahana. Tondũ ndahanĩte ta ndateng'eretio nĩ maũndũ ma thĩ no Ngai nĩ akĩheire mwĩhoko ndiagĩkuire. Yeah. Okay, cokera namba rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩrie nĩgetha mũndũ ũcio wĩ hau akĩmenye namba yaku. Okay, namba yakwa ya thimũ mwĩroreri wa kũndũ guothe ũranjĩrora inyuĩ mwĩ Kenya ona inyuĩ mwĩ nja ya bũrũri tondũ nĩ njũĩ ona nja ya bũrũri nĩ ndĩ mafans mũnyendete na nĩ ndĩ andũ mendete nyĩmbo ciakwa na andũ mendete content ciakwa. Ngai aromũrathima mũno. Namba yakwa nĩ ngũcokera oro rĩngĩ nĩ 07 41 221 804 07 41 221 804. Ĩyo nĩyo namba yakwa, ũngĩhũrĩra nĩ ũkũnyita. Niĩ ndikoragwo na manager, niĩ no niĩ manager wakwa, no niĩ MC wakwa, maũndũ mothe ngoragwo ndĩ niĩ. Yeah, Ngai amũrathime. Mũrĩkĩarĩria macambĩki, ndũmĩrĩri yaku ya mũthia kũrĩ macambĩki. Ndũmĩrĩri yakwa ya mũthia kũrĩ macambĩki nĩ kũmera nĩ ndĩmendete mũno nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndorĩte njĩra kana hĩndĩ ĩrĩa hana ta ndĩrora njĩra ngũthiaga ngakora comment ciao arĩ ũguo makanja we mwanake handũ ũrathiĩ wega ũkaigua ndarumwo haha no ti kũrumwo ngoragwo ngĩrumwo nĩ gũkorwo ngoragwo ngĩonio njĩra. Koguo macambĩki makwa othe mũmenye nĩ ndĩmwendete mũno na ndĩrĩinaga nyĩmbo iria irĩkenagia Ngai nake Ngai akenio nĩ ũhoro ũcio akareka mũmenye nyĩmbo icio nĩgetha we ũkinyĩte mũico we ũkuĩte ngoro we ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro we ũraigua ndũngĩhota gũtũra wathikĩrĩria rwĩmbo rũu ũkamenya nĩ kũrĩ Ngai. Ta rĩu wathikĩrĩria rwĩmbo rwa Baba Paul, nĩ gũcokerera Ngai ũkamwĩra sorry nĩ tondũ wa maũndũ marĩa waneka. Nĩ njũĩ haha hatiagĩte andũ manakinya mũico mũndũ we ũgakinya mũico ũkanyitwo nĩ caitani ũguo akanyita kĩoneki gĩaku akanyita maũndũ maku mothe ũkaga arata ũkaga maũndũ ngoma agakũhiya ũguo agagũtiga bara wĩ mũrĩu wĩ mũndũ wa bangi gũtiagĩte andũ mahana ũguo no nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũcokerera Ngai. Ngai aromũrathima na amwĩke wega macambĩki makwa mothe ndĩmwendete o kũrĩa guothe mũrĩ ng'ongo na ng'ongo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na ndĩmũririkanie mũgĩtĩkĩra gũka nĩ kiumia gĩkĩ gĩũkĩte gĩkĩ kĩroka gũkũ Bruce Place. Mũngĩkanoka nĩngakena mũno. Asante. Yeah, thank you.